Igongona-inĩ rĩrĩa rĩoete ihinda inini nyũmba-inĩ ya mĩcemanio KICC, Gavana wa Nairobi Anne Kananu agereirio mũgeka-inĩ mũtune ikinya gwa ikinya rungu rwa ũrangĩri mũnene. Maratathi mothe maharĩirio gwĩkĩrwo kĩrore na ihinda rĩa karamu gũita rangi na kĩrĩkanĩro kwĩhĩta rĩakinya. Anne Kananu ahumba ũtongoria mwerũ thutha wa kũhĩtithio ta gavana wa mbere mũtumia na wa gatatũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Gacĩra gũkinyĩria Kananu ũtongoria ũyũ gathĩrĩirio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ tarĩki 9 rĩrĩa igoti itũgĩru rĩateanirie ihoya rĩa Sonko kwenda mĩhang'o ĩno ĩrũgamio, na matukũ maigana ũna thutha ũcio gũkindĩrwo gwake gũkĩrũmĩrĩrwo nĩ notithi ya ngathĩti ya thirikari ya mũthenya wa mwambĩrĩrio ĩrĩa ĩronania atĩ Kananu abatiĩ kuoya mĩhĩtwa thaa 4 cia mĩaraho, na kũringana na watho wa igongona rĩrĩ rĩtibatiĩ gũkĩria thaa 8 cia mũthenya. I have today taken the governor's oath of office and sworn to truly and diligently serve the county of Nairobi without fear, favor, affection, or ill will. And for this I commit to serve and work for and with all of you. Thutha wa kũiyũkia matamu na gũthiũrũrũkio ũkũngũĩri-inĩ wa kũmũingĩria wabici-inĩ, Kananu nĩeranĩire kũrehe ũgarũrũku mũnene Nairobi, ona gũtuĩka ihinda rĩa mĩeri ĩtanyihĩire 9 rĩa gũkorwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ ĩroneka gũkorwo ĩrĩ mĩnini mbere ya tũingĩre gĩthurano kĩnene mwaka tũkĩte. It is therefore our hope that this day serves as an important mark to encourage more women to come forward to participate in the governing of this great nation and provide leadership. I want to congratulate you again for your power, your humility and your tenacity. You have really done your best to contain a lot of challenges. Rĩu maitho mothe maroretio harĩ ũrĩa akũhota kũhũthĩra ihinda inini rĩrĩa arĩ narĩo kũmba ngumo yake ta gavana wa gatatũ Nairobi, na thutha ũcio itanya rĩa kũiyũkia matamu rĩgĩtũngana na mĩhĩnga mĩingĩ ya macira igoti-inĩ. Thutha wake kũiyũkia matamu ta gavana wa gatatũ kaunti-inĩ ya Nairobi, Anne Kananu rĩu arĩ na hinya mũkinyanĩru wa gũtereba kaunti ĩno, na ciĩranĩro-inĩ ciake nĩetĩkĩtie atĩ ihinda rĩa mĩeri mĩnini ĩrĩa gũkorwo arĩ wathani-inĩ mũira tũingĩre gĩthurano-inĩ kĩnene nĩatanyĩte kũrehe ũthiũ mwerũ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.